ujekeire ibere yaku Baba ngicokia ngatho ni marĩa mothe ujekeire. Nakwĩra tu nĩ thengio, nĩ wega Baba, nĩ wega rĩngĩ, nĩ marĩa mothe ujekeire ibere yaku ngicokia ngatho nĩ marĩa mothe ujekeire. Nĩ wega Baba, nĩ wega rĩngĩ, nĩ marĩa mothe ujekeire ibere yaku ngicokia ngatho nĩ marĩa mothe ujekeire. Twagũtĩa Ngai, twakwĩra nĩ thengio rũcinĩ rwa ũmũthĩ Baba, thengio nĩ riri waku ndũgayanaga na thamaki ya thĩ ĩno Ngai. Wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai ũtarĩ itherũ, wĩ Ngai mwaki, wĩ Ngai ũtainanagio nĩ maũndũ ma thĩ, wĩ Ngai wĩ hinya, tũgeretio mũno ũkambarĩrio nĩ makerubi na serufi. Hinya waku nĩ mũnene Ngai, twagũkumia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twakwĩra tu nĩ thengio nĩ marĩa wĩkĩte, ona marĩa gwĩka Ngai nĩ thengio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio watũgomithania mũthenya wa ũmũthĩ, ti kawaida, nĩ twakwĩra nĩ thengio Baba. Ningĩ merirĩirie Mwathani mathaa maya gũkorwo me haha Baba, angĩgũkorwo Mwathani Jehova Ngai magĩkwambarari no matirĩ na hinya, no nĩ twagũtũgĩri twakwĩra tu nĩ thengio Ngai, nĩ gũtũma tũkorwo twĩ haha hamwe na mũroreri Ngai ũrĩa ũrakwambarari rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mathaa maya. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe witũ, twahoya kwanjĩrĩria nawe Mwathani, twahoya gũtongorio nĩwe Mwathani, tũgĩgũthathaiya ona rĩrĩa tũrĩigua mũgambo waku kũhetũkĩra ndungata yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Baba. Twahoya Mwathani Jehova Ngai ũcenjie mĩtũrĩre ya ngoro ici, aya makwĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ, aya merirĩirie Mwathani gũcenjerio mĩtũrĩre nĩwe Mwathani. Nĩ kũrĩ o maragerera maũndũ maritũ Baba, maragũbatara rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twahoya tu Mwathani ũkĩmaririkana, ndũkariganĩrwo Mwathani, ona nĩ ngoro ici Mwathani ciĩ kũndũ ruo-inĩ Baba. Ũkĩririkana athuri, ndũkariganĩrwo nĩ athuri a Baba. Ũkĩririkana atumia, ndũkariganĩrwo nĩ atumia aya. Ũkĩririkana anake, ndũkariganĩrwo nĩ anake aya Mwathani. Ũkĩririkana airĩtu, ndũkariganĩrwo nĩ airĩtu aya Baba, ona ciana nini Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twagũkumia, nĩ twakwambarari Baba, wĩ Ngai mũtheru na Ngai mũtugi Mwathani, nĩ twakwĩnyihĩria mũno Baba. Thengio Ngai nĩ riri waku, thengio nĩ ũhoti waku, nĩ tũiguĩrĩire tha Ngai, ũgatũmenyerera. Nĩ twagũtĩa Ngai, tũtingĩkũiganania na kĩndũ na kĩ Mwathani. Wega wothe nĩ waku, ũtugi wothe nĩ waku Baba. Nĩwe watũmbire nĩgetha tũgũkumagie, watũmbire Mwathani nĩgetha tũkwambararagie Baba. Thengio nĩ ũhoti waku Ngai witũ, twakwĩnyihĩria mũno na tũĩ mũtheru Ngai. Thengio nĩ gĩkundi gĩkĩ Mwathani gĩoka gũkwambarĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai, hamwe na andũ othe megũtũma ũndũ ũyũ ũkinyanĩre Baba. Twatherithia vyombo ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũkumia, nĩ twakwambararia Baba, ona ithuĩ tũhũthĩre no tũtherie Ngai, tondũ wĩ mũtugi, wĩ mũtheru Ngai. Twagũkumia na twakwambararia, tũgĩthiĩ kũigua Mwathani kiugo kĩrĩa gĩtũtongoria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkwambararia. Tũhoya Mwathani kũigua kuma harĩ we, tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itherũ twacokia ngatho. Amen. Mwĩroreri wa Theophilus TV, harĩa hothe ũrĩ, Mwathani Ngai aheo goci. Wĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani atũhe. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru kĩa our mom Bishop Rachel
nĩ gũkena ndĩrakena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Mwathani ahete ya gũkorwo ngĩcia kiugo gĩa gũtongoria rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Ndĩ mũhonoku na nyendete Kristo, na ngakena nĩ tondũ nĩ ahonoketie na akandwo kĩũmbe kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ gũkena ndĩrakena nĩ kũmenya atĩ ndĩ thĩinĩ wake nĩ nginyanĩrĩte, o ta ũrĩa maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Colossians 2:10 that we are complete in him who is the head of all principalities and powers. Tũrĩ akinyanĩru twĩ thĩinĩ wake ũrĩa mwene hinya wothe na ũhoti. Bwana Yesu asifiwe sana. Gũtirĩ na hinya ũngĩ na ũhoti ũngĩ ũkĩrĩte wake. Twĩ thĩinĩ wake twĩna ũkinyanĩru. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũthenya ũyũ tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 11 kamuhari ka 32. Daniel 11 verse 32. Danieli 11 kamuhari ka 32. Na maandĩko makoiga ũũ: nao andũ arĩa mendaga gũthũkia kĩrĩkanĩro kĩu gĩtheru-rĩ, nĩo agathahia makĩria, amagucĩrĩrie na ndeto cia wara. Na rĩrĩ, andũ arĩa magakorwo moyaine na Ngai wao nĩo makagĩa na hinya makĩria na mekage maũndũ ma ũcamba. Tareke tũcokere hau rĩngĩ. Nao andũ arĩa magakorwo moyaine na Ngai wao nĩo makagĩa na hinya makĩria na mekage maũndũ ma ũcamba. Bwana asifiwe sana. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũndũ wothe ũngĩkorwo ũgĩbatara wĩkĩke thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ona angĩkorwo nĩ kĩmũhuko kĩmbeca, ona angĩkorwo nĩ kĩmwĩrĩ waku, afya yaku ya mwĩrĩ, kana nĩ ũndũ wothe ũrenda wĩkĩke, kana ũrenda gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, njĩra o yothe, ũndũ wothe ũngĩkorwo ũkĩenda thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, ũndũ ũcio ũkoragwo ũkĩmata mũno na ũrĩa we ũĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũkoragwo ũkĩdepend mũno na we ũrĩa muoyaine na Ngai. Ta rĩu ũngĩenda kĩndũ kuma kũrĩ niĩ, ndũngĩũka ũnjĩtĩtie na tũtirĩ ndũgũ. Ndũngiuga nĩ ũnjũĩ nĩ tondũ nĩ wanyona thaa ici. No ũngiuga nĩ ũnjũĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩũka wĩikare na niĩ, ũmenye maũndũ marĩa niĩ nyendete, ũmenye njĩra ĩrĩa ũngĩhota gũtũma niĩ ngũne kĩrĩa gĩothe ũrabatara. Bwana asifiwe. Tuge nĩ niĩ ũrenda ũteithio kuma kũrĩ niĩ, ndũngĩũka ũngorete ona tũtowaine ũnjĩre nĩ ũrenda ũteithio, no nĩ ũkwĩiguithania hamwe na niĩ nĩgetha tũmenyane nawe tũgĩe ndũgũ, nĩgetha ũmenye njĩra ya kũgĩa kĩrĩa gĩothe niĩ ndĩ nakĩo. Bwana asifiwe. Thiri ya kũgĩa na indo ciothe iria Ngai akoragwo nacio, tondũ Ngai ena indo ciothe, nĩ gũkorwo we ũwaine na Ngai. Mwathani Ngai aheo goci. Ũmenyo ũcio wa gũkorwo mwĩna ngwatanĩro nake na mũwaine nĩ ũtũmaga Ngai akahingũrĩra nginya mĩrango yothe ya igũrũ, ona ndirica ciothe cia igũrũ, agakũhe kĩrĩa gĩothe ũrabatara nĩ tondũ wĩ mũrata wake. Mwathani aheo goci. Na nĩkĩo Daniel roiga atĩrĩrĩ, nao andũ arĩa magakorwo moyaine na Ngai wao nĩo makagĩa na hinya makĩria. Nĩ gũkorwo Ngai nĩwe ũkoragwo hinya wa maũndũ mothe. Nĩ gũkorwo we mwenyewe ndwĩroragĩra, nduonaga mbeca cirĩ ũteithio waku, nduonaga maũndũ macio mangĩ me hinya waku, wonaga Ngai nĩwe ũkoragwo hinya waku. Na tũngĩenda gũkorwo tũkĩpossess irathimo ciothe cia kuma igũrũ, no nginya meciria maitũ mecirie igũrũ. Bwana asifiwe sana. If you want to achieve any heavenly blessing, you must think heavenly. Mwathani aheo goci. No nginya twĩcirie ta twĩ igũrũ already. No nginya twĩone twĩ hau igũrũ. No nginya twĩone twĩ thĩinĩ wa Ngai. No nginya twĩone twĩna ngwatanĩro nake, nĩgetha ĩkorwo ĩ ya mathĩinĩ witũ rĩ. No nginya tũkorwo twĩiguithanĩtie nake, na mbica ĩyo ĩgatuĩka ĩ theru mũno thĩinĩ wa meciria maitũ. Meciria maitũ makahota gwĩciria ta meciria make. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo that we be perfect just like our Father in heaven is perfect. Tũkinyanĩre o ta ũrĩa kinyanĩrĩte. Ũguo tũngĩhota gũkorwo tũgĩciria kĩ igũrũ, nĩ tũgũkorwo tũkĩhota kũgucia irathimo ciothe cia kuma igũrũ. Mwathani Ngai aheo goci. Gũtirĩ kĩndũ matu-inĩ gũtarĩ. Gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Akorwo nĩ kũrwara wĩ mũrwaru, maandĩko moigaga arĩa arwaru nĩ moiga nĩ ahonu. Ũngĩmenya thiri ĩyo, it is not about the what you need. Ngai nĩ aramenya nĩ ũhonio ũrenda, but the how to achieve ũhonio, njĩra ya kũ achieve kĩrathimo kĩu. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ thukuru nĩ twekaga mathabu,
na gukorwo ugika mathabu, gukorwo ukionio atiriri ni ithabu, waguo ni kurika wonanie anja. That is the what you need to solve the equation. But now the how to achieve the equation, no nginya ukorwo ukimenya formula ya gukorwo ukiruta anja thiini wa kiugo kiu kiaga kana thiini wa ithabu riu ureka. Bwana asifiwe sana. It is not about the what, it is about the how to achieve anything that I need from God. Ni uria njira ya uria we mwenyewe uku achieve kindu giothe kiria Ngai enakio. Mwathani agiheo goci. Ni hari njira ya gukorwo ukiona utonga wi thiini wa Mwathani. Njira iyo ya gukorwo ukiona utonga wi thiini wa Mwathani tiyo njira ya gukorwo ukiona uhonio thiini wa Mwathani. Njira ya kuonio uhonio thiini wa Mwathani tiyo njira ya gukorwo ukimenya guikarania na Ngai thiini wa ibuku riri ria Ngai. Njira ya gukorwo ugiprocess irathimo ici ciothe niyo ikoragwo ina bata muno, na nikio tubataraga Roho Mutheru wa Ngai nigetha atuonie njira ya gukorwo tugikara wega na Ngai. Mwathani aheo goci. Gacira gaka matuire maandiko moigana ni gacekenania nini muno makonaga. Uguo gukorwo twina formula iyo ya gukorwo tukiguciriria irathimo kuma kwi Ngai niguo turabatara ugi wa Ngai. Na maandiko moiga aria moaine na Ngai wao nio makagia na hinya makiria na mekage maundu ma ucamba. Nigukorwo Ngai ni akoretwe murithi wao na mationaga maundu maria mangi maria rithiao. O turia turaririra ibuku ria Habakuku ati ona kungiaga ng'ombe gicegu ni ngoro yakwa no irikenagira Jehova. Gukorwo wihokete Jehova uguo wothe, gukorwo umwirigiririe uguo wothe, aria othe mamenyanite na Ngai wao, aria magakorwo moine nake mageka maundu mena hinya makiria, maundu na hinya makiria, makagia na hinya makiria na mekage maundu ma ucamba. Ngai akurathime muno ugithi na mbere kuomberaria Ngai hamwe na ithuĩ. Menyana na Ngai waku, korwo ukidesire muno kumenya njira iria yewe mwenyewe agiragira na uria endaga maundu mahane. Njira ya gukorwo ugiprocess irathimo o kirathimo specific, ukorwo ukimenya njira ya gugiprocess. Bwana asifiwe sana. Ngai akurathime muno na wike wega na amutindie muthenya mwega. Shalom shalom. Aya mana Mwathani wao matio ekuhotwo nĩ take. Aya mana Mwathani wao aya matio ekuhotwo nĩ take. Aya mana Mwathani wao aya matio ekuhotwo nĩ take. Ndoka kiugo-inĩ kĩrĩa theru, aya mahotanĩirwo nĩ Ngai, aya matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria matua rũgendo matitiganagĩria. Nĩndoka kiugo-inĩ kĩrĩa theru, aya mahotanĩirwo nĩ Ngai, aya matiũĩ gũtiganĩria matua rũgendo matitiganagĩria. Aya mana Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Aya mana Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Aya mana Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Nĩndoka kiugo-inĩ kĩrĩa theru, arĩa mahotanĩirwo
neirwo nĩ Ngai. Aya matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu. Aya matiũĩ gũtiganĩria, matua rũgendo matitiganagĩria. Ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai. Aya matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu. Aya mana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki. Aya mana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki. Aya mana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki. Aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩguo Ngai arĩa makũrongoragia na manoho rũcinĩ rwa ũmũthĩ mĩtũrĩre yao. Nĩguo Mwathani gũtirĩ hĩndĩ matoragio nĩ maũndũ. Oh yes Jesus. Nĩkĩo twagũkumia rũcinĩ rwa ũmũthĩ Baba. Yes Lord. Aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki. Aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki. Aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ inyuothe mwĩhokete Ngai, Ngai aramũhotanĩra, amwĩkire hinya. Inyuĩ mwĩkũrongoria Ngai witũ, mũmwĩhokaga na mũkamweterera, nũũ ũkũmũmenyerera, nũũ ũkũmũtongoria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Nĩ Ngai mũtheru. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Tangulie Bwana, ninatamani kufika. Tangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Baba, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. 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 Mwambie nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie
Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Safari ni ndefu Baba, ninaomba nitangulie. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Haleluya, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Oh, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. nitangulie Baba, ninatamani kufika. Tangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Tangulie tu Bwana, Nitangulie Bwana, siwezi peke yangu. ninatamani kufika. Safari ninaenda Baba, nitangulie. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Oh, Nitangulie Bwana, wokovu Bwana, ninatamani kufika. asubuhi ya leo Bwana, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Unitangulie tu Jehova, Nitangulie sitaki Bwana, kushindwa Bwana. ninatamani kufika. Shetani ananiandama. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Oh Baba yangu, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. ninakuomba Mwokozi, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. ninakuomba Baba yangu. Nitangulie Bwana, Oh, ninatamani kufika. haya mambo yamekuwa mazito. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Oh Baba, nitangulie. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nishikilie tu Jehova, tangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Shetani ananiandama, Baba nitangulie. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, Oh Baba yangu, ninatamani kufika. nitangulie. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Siwezi peke yangu, Baba unitangulie. Siwezi peke yangu, Baba unitangulie. Nitangulie Bwana, Akutangulie Bwana, ninatamani asubuhi ya leo. kufika. Akutangulie maisha yako. Nitangulie Arokinyambe Bwana, mutulino wako. ninatamani kufika. Oh Baba, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Haleluya. Nitangulie Bwana, Oh Baba yangu, ninatamani kufika.
magonjwa yananiandama Baba, nitangulie Bwana, nitangulie Bwana. ninatamani kufika. Siwezi peke yangu Baba, unitangulie. Siwezi peke yangu Baba, unitangulie. Nitangulie Bwana, Baba, nakuomba ninatamani kufika. nitangulie tu Jehova, Nitangulie nitangulie Baba yangu. ninatamani kufika. Niende wapi Jehova? Nitangulie Bwana, Sina mwingine. ninatamani kufika. Haleluya. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Safari ninaenda Baba, unitangulie. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Safari ya wokovu Baba, unitangulie. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, Ninatamani kufika. nikupendeze Jehova, Nitangulie Bwana, sina mwingine Bwana. ninatamani Wajua moyo wako Baba yangu. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Oh Baba yangu, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. ambia Mungu akutangulia asubuhi ya leo. Nitangulie siku ya leo Bwana Mungu. Yeye tu anaweza. Nitangulie Wakati mwingine binadamu hushindwa, lakini Mungu weteza kashindwa. Yeye alitangulia Wanaisraeli wakiwa jangwani. Oh yes, Jesus. Ambia Mungu asubuhi ya leo akutangulie. Nitangulie Siwezi Bwana. peke yangu Baba, unitangulie. Oh, siwezi peke yangu Baba, unitangulie. Nitangulie Bwana, Ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, nitangulie Baba yangu ninatamani kufika. siku zote za maisha yangu. Nitangulie Asubuhi ya Bwana, leo Bwana, tangulia huyu mama asubuhi ya leo, kufika. tangulia huyu mzee Bwana, Nitangulie tangulia Bwana, huyu kijana asubuhi ya leo. ninatamani Tutangulie kufika. nchi yetu ya Kenya Bwana, Nitangulie tangulia huyo Bwana, na kuabudu Bwana, ninatamani moyo wake wa kufika. kupenda Bwana. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Safari ya wokovu Baba, unitangulie. Safari ya wokovu Baba, unitangulie. Nitangulie Bwana, Siwezi peke yangu, ninatamani kufika. ningependa kukujua zaidi. Nitangulie Bwana, Wokovu wangu Baba, ninatamani nilinde kufika. Bwana, nisije nikakukosea. Nitangulie Bwana, Nisaidie kushinda Bwana dunia, ninatamani kufika. kushinda mawazo mamwili wangu. Nitangulie Bwana, Mwambie Mungu asubuhi ya leo, ninatamani kufika. nani mwingine kama Yesu? Nitangulie Bwana, Oh, ninatamani kufika. tunakuinua asubuhi ya leo. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Safari inaenda, nitangulie Bwana, siwezi peke yangu Baba, unitangulie. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nifike Bwana.
kufika. Hatuna mwingine asubuhi ya leo, tutangulie Mungu wetu. Mungu wa uwezo ni wewe. Majaribu ni mengi, dunia ina mambo mengi Jehova, hata katika mitandao kuna mambo mengi Bwana. Wengi wamebadilika Bwana, wakacha njia zako Jehova. Wengine wameinua miungu Bwana ambayo haina uwezo, lakini tumekuomba asubuhi ya leo tutangulie, tukufahamu zaidi, tukupendeze. Hatuna mwingine Baba yetu, tufunze Jehova. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Haleluya. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Maisha yangu yote Baba unitangulie. Maisha yangu yote Baba unitangulie. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Baba yetu, Nitangulie Bwana, nani mwingine? ninatamani kufika. Jamii yangu yote Baba uitangulie. Jamii yangu yote Bwana uitangulie. Nitangulie Bwana, Ninatamani kufika. haleluya. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Jehova, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Worship you, Jesus. Nitangulie Baba, Tutangulie siku ya leo, Mungu wa rehema yetu. Tunakuheshimu, tunakutukuza Yesu. Tutangulie wewe Bwana. nitangulie Mwokozi, Tutangulie Mwokozi. siwezi peke yangu. Haleluya. Haleluya. Tukupendeze Jehova. Natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu. Natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu. Mwambie Bwana, natamani kufanana nawe Siku zote za maisha yangu, natamani kufanana nawe. siku zote za maisha yangu. Natamani kufanana nawe. Natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu. Siku zote za maisha
njia zako. natamani kufanana nawe. Haleluya, Siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, natamani kuongozwa nawe, natamani kuongozwa nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Baba yangu, natamani kuongozwa nawe, natamani kuongozwa nawe, siku zote za maisha yangu yote, mwambie Mungu siku zote za maisha. Asubuhi ya leo mwambie akuongoze siku zote za maisha yangu. Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Mwokozi wangu, Natamani kufanana nawe. nikufahamu zaidi Bwana, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu. Haleluya, Siku zote za maisha yangu. Jehova, Natamani kufanana haleluya, nawe. oh, Natamani kufanana nawe. Siku zote za maisha yangu. Siku zote za maisha yangu. natamani kunenewa nawe, natamani kunenewa nawe siku zote za maisha yangu. Baba, Tamani kunenewa nawe. haleluya, Natamani kutendewa nawe. Siku zote za maisha yangu. Siku zote za maisha yangu. natamani kufanana nawe Siku zote za maisha yangu. haleluya, Siku zote za maisha yangu. natamani kuongozwa nawe, natamani kuongozwa nawe siku zote za maisha yangu, siku
ya uwepo wako. Naomba uwashikilie Bwana, shikilia imani zao, shikilia jamii zao Baba yangu asubuhi ya leo. Mwambie Mungu akushikilie, mwambie Mungu natamani kufana naye, kuongozwa naye, akushikilie. Njia za Bwana vizuri, wale wote mngojea Bwana. Usikubali Bwana tuangamie asubuhi ya leo. Uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe. Baba yangu nisizame, uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe. Wanataka niangamie, magonjwa yananiandama Bwana, unisaidie. Nisizame Yesu, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe. Nisizame, uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe. Madaktari wamesema tena, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe. Magonjwa yananiandama,
uniokoe nisizame, uniokoe nisizame, uniokoe Baba yangu nisizame, uniokoe. Madaktari wameshindwa kuniponya tena, wewe Bwana haushindi, unisaidie. Madaktari wameshindwa, Bwana wewe haushindi, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe. Inua mikono mwambie nisizame Yesu, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe. Viongozi wabadilika, nchi yabadilika, nisizame, uniongoze, nisizame, uniongoze. Baba yangu nisizame Yesu, niongoze Bwana, niongoze Jehova, siwezi peke yangu. Watu wanaweza wakashindwa, mwambie Mungu asikubali uzame, adui anakuwa noma. Shetani ananiandama, hataki nikupendeze. Maisha ndiyo anayafanya kuwa gumu. Nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe. Baba, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe. Maisha haya Bwana, siwezi peke yangu, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe. Tuokoe Bwana, nisizame, uniokoe, niokoe Bwana, okoa hawa wapendwa Bwana, usikubali shetani awaone. Mwambie nisizame Yesu, uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe, Mwambie Yesu asikubali uzame. Tusaidie Baba yetu, usikubali tuzame Bwana. Shetani anataka Bwana tusikutumikie, hataki hao wapendwa Bwana wakutumikie. Wengine Bwana wako nchi zingine Bwana, shetani hataki wakutumikie. My God, tusaidie asubuhi ya leo, usikubali tuzame. Watu waweza
wakashindwa Bwana, lakini wewe haushindwi Bwana. Tukufananishe na nini Jehova? Usikubali tuzame Bwana. Tuokoe Bwana, tushike mkono, tushikilie Bwana, tushikilie Bwana, shikilia hizi jamii, shikilia huyu mama asubuhi ya leo, shikilia huyu mzee baba yangu, shikilia hizi jamii my Father. Usikubali wazame baba yangu, ninaomba uwashikilie. Shikilia huyu kijana baba yangu, shikilia hizi huduma Bwana, hawa watumishi Bwana umewaita Bwana, usikubali wazame, shikilia nchi yetu, tunaomba tushikilie baba yangu, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe. Tuokoe Bwana. We need you Father. We need you in our lives, oh God. Usikubali tuzame, tunakupenda. Rushine roho mode Baba. Nitukwenda teka idugetikire tutorio. Ni uduli kuona kulema Baba. Ni uduli kukai. Ni uduli kuki kulema. Mare maki tugetira hinya ya matiki kulema. Nituokwenye hili rushine roho mode. Uosheje maondo. Ukosheje. Uyonyitaga andu moko Ngai. Watumire bani Israeli Ngai itorie thu cio Mwathani riria omona makinyite mwisho wa Baba. Ugituma Mwathani magie mwihoko ringi, ugituma thu cio iharagane iria-ini itune Baba. Tukulinganishe na nini Bwana? Usikubali tuzame na maadui pamoja. Ndugetikira tulikira Mwathani. Tufiche Bwana, tushikilie Bwana. Hatuwezi peke yetu Bwana. Tukunyihilia rushine rombo. Tondu wi mutheruka. Mwikire waku wa maundu tutingihurigithania na maundu ma thino. Tutingikuiganani na Ngai ingi Baba. Tutingikuiganani na motonga ma thino. We no watumbire Ngai. Ukoretwo ifithi miturire-ini ya mundu o mundu Ngai. Andu ni manacenjia no we nducenjagia. You are Alpha and Omega. Mwanzo tena mwisho ni wewe Baba yangu. We wambire thĩ na igũrũ, nĩtwagukumia twakwĩra wĩ mũtheru, gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe. Mwĩkĩro waku wa maũndũ nĩ wa kũgegania. Nĩtwagukumia Ngai. We worship you Father. Ti-itherũ Ngai we wĩ mũnene. Mwĩkĩre waku wa maũndũ ndũngĩringithanio na ma mũndũ, na ndũngĩigananio na Ngai ingĩ. Tutingĩkũringithania Mwathani na mothamaki ma thĩ ĩno. Ũcenjie maũndũ, mwĩkĩre waku wa maũndũ nĩ wa kũgegania. Gũtiramakania nĩ mĩaka igana mũndũ anetera irathimo ciake. Gũtiramakania Mwathani Jehova maũndũ marĩa Shaitani anegũrũkia igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Gũtiramakania maruo marĩa arĩ na ritho magereire Mwathani. Nĩtũragũkumia mũno Baba. Ti-itherũ Ngai we wĩ mũnene. Mwĩkĩre waku wa maũndũ ndũngĩringithanio na ma mũndũ, na ndũngĩigananio
Wapogĩtuma mĩrũthio tondua aingirie Danieli rima rĩa mĩrũthi meciragia atĩrĩ nĩmamũnina Danieli nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake Wapogĩtuma mĩrũthio tondua Ti-itherũ Ngai we wĩ mũnene Baba we wĩkĩre waku wa maũndũ ndũkĩringithanio na maũndũ na ndũkĩhananio na Ngai ingĩ Ti-itherũ Ngai we wĩ mũnene Baba wĩkĩre waku wa maũndũ ndũkĩringithanio na maũndũ na ndũkĩhananio na Ngai ingĩ Ngai arogorania maũndũ meciragia atĩ Danieli nĩ athira wĩtĩkio waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũgũconora thũ ciaku reke wĩtĩkio waku Shaitani one niwendete Ngai na atigane na mũtũrĩre waku maikirie Danieli ima rĩa mĩrũthi meciragia atĩ nĩmamũnina Danieli nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake Wapogĩtuma mĩrũthio tondua Ti-itherũ Ngai we wĩ mũnene Baba we wĩkĩre waku wa maũndũ ndũkĩringithanio na maũndũ na ndũkĩhananio na Ngai ingĩ Ti-itherũ Ngai wĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ nĩ mũnene Jehova Ngai twagũcokeria ngatho twakwambararia nĩ ũndũ wa kwĩyonithania kũrĩ ithuĩ Thengiũ Ngai mwene hinya wothe tondũ nĩwe ũtonekanĩrĩte kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ twagũtũgĩria mũno nĩ twakwambararia mũno Jehova Mwathani Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa mahinda macio ũtũkinyĩrĩtie nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa muoyo ũrĩa ũrĩkĩtie gũtũnengereria nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa uwepo waku ũgakorwo wĩ hamwe na ithuĩ nĩ twakwambararia kuma rũcinĩ Mwathani ũkoretwo wĩ mwĩhokeku Mwathani tũteithio na ithuĩ kwĩhokeka thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku nĩ twakwambararia mũno nĩ twagũtũgĩria mũno o ũmwe witũ ona mwĩroreri witũ mothe me thayũ nĩ twagũtũgĩria nĩ twakwambararia Jehova Ngai mwene hinya wothe Mwathani we nĩwe wĩkĩte maũndũ maya mothe Ti-itherũ Ngai wĩ mũnene o we warutire ciana cia Isiraeli o kũrĩa Misiri na ũkĩmatwara nginya Kaanani ũmanyitĩte na guoko gwaku ona ithuĩ twahoya Mwathani ũthiĩ na mbere na gũtũnyita na guoko gwaku Jehova Ngai mwene hinya wothe twerekereria magũrũ-inĩ maku Jehova twĩyonanĩrie Mwathani ĩtĩkĩra kwĩyonania Mwathani kũrĩ ithuĩ o ũguo gwĩkĩkage igũrũ gwaku Mwathani gwĩkĩke gũkũ thĩ gwĩkĩke thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ reke gwĩkĩke thĩinĩ wa meciria maitũ twatua gwĩciria tũgeciria kiugo gĩaku twahua gwĩka tũgeka o kiugo gĩaku ũrĩa kĩrauga Mwathani reke Mwathani tũgũtũrĩre Mwathani mahinda mothe marĩa ũtũhete Mwathani ũtũhete o ũguo tũteithie gũgũtungatĩra na mahinda marĩa Mwathani ũtũnengereirie Jehova Ngai nĩ wega ona tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku thĩinĩ wa studio ĩ Jehova Ngai mwene hinya wothe twahoya Mwathani ũhingũre meciria na ngoro cia eroreri aitũ ona ithuĩ enyewe
na nigetha tuhote gukuigua, tuhote gukumenya, na tuhote kumenya uria Mwathani urenda kiroko giki twike. Mwathani tui gutiri kindu tungihota gukuriha nakio nundu wa kiroko kio muthi uria Mwathani warikia gutungiria. Jehova Ngai mwene hinya wothe, twahoya Mwathani utuhe tu kwihokeka, reke twihokeke Mwathani mbere ya uthio waku, nawe Mwathani ugatũrathimaga. O watwona Mwathani ukaigua mutarariko mwega, twathi gukuinira Mwathani ukaigua mutarariko mwega ukiuma thiini witu. Mwathani ndukaetikire Mwathani kwihugura na kungi, Mwathani urore na kungi, Mwathani ututiganirie. Jehova twahoya Mwathani utuikarie, Mwathani utoranage na ithuĩ Mwathani ikinya gwa ikinya, kuria guothe tukageraga Mwathani ugatigaga Mwathani uriri waku Mwathani ukionekaga. Mwathani aria matwona Mwathani matigae gutwona, makona riri waku, tondu wi mwega na wi mutugi. Na twahoya uguo twitikitie wi wathani watũigua na ni watuhingiria wendo ri waku no muruguo Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you. Ngai ni mwega, Mwathani agocwo, mwereri wa Theophilus TV. Ngai ni atwikite wega hamwe nawe, twamwambararia rucini rwa muthi, tugie na ihinda ria kumuthaitha, twamwira ndagetikire tuzame, kwa sababu mambo ni mengi katika hii dunia na shaitani aturagethanaga na aria othe metikitie Ngai. Ni undu ucio Ngai arokuhotanira nie nawe tuhotanire, na nigetha tuhote gwiciria Ngai kaingi, guthoma kiugo giake. Ni undu ucio Ngai amwike wega inyu mwanyitanire na ithuĩ rucini rwa muthi, na muthie na mbere na kwirorera TV ya Theophilus TV, tugithi kuigua kiugo unorengo wa studio kuri ndungata ya Ngai wa Mam Bishop Rachel. Haririe ngoro yaku, meciria maku, koi na Biblia, ko wi wira-ini haria hothe uri, ko wi Kenya, ko wi bururi ucio ungi, Ngai agwike wega ugithi kuigua kiugo kia Ngai, tondu tore ndirakurire ngari ithia thabari nene igathie kiongagirirwo maguta, amo maguta ma witikio kana ma kiroho. Niria waigua kiugo kia Ngai, riria wathi na wathathaia kiugo kia Ngai, riria wathi hau waigua rutani wa Ngai, ni undu ucio na nigetha tuhote gutoria maundu ma thina, tondu undu umwe nie njui kana tore Paulo ugaga nima he andu eraga kamera mwanjiririe na roho no mwarigiririe na mwiri, reke twanjiririe na roho no turigiririe na roho wa Ngai, tondu kuri andu ingi manjiririe na roho na wangi makiririe na miri. Indu ucio Ngai aromuhotanira, mwike wega. Ninjitagwo Evangelist George wa Kinanda, na ndi muhonoku nyenda Ngai na ndungataga Ngai, ndimwendete muno, ngimenyaga nioi ngoro yakwa, na ngamuthaitha muno andeithie gutoria maundu mothe ma thi, na nigetha kiheo akahe kiheo kia muoyo ndatoria mothe ma thi no. Ni undu ucio Ngai amurathime, mwike wega. Tuma na Pastor David, Baba Blessing na David Wabis na mundu ugwitwo producer Jimmy Kiongo, aliwe producer witu. Camera operator ni pro. Mutigacijie TV ya Theophilus TV, tugithi kuigua kiugo kia Ngai. Ngai amwike wega na wendo cia Ngai amuhete, grace yo Ngai amuhete. Muthi na penda kurorera TV yo ona YouTube kuria guothe muri. Ngai amurathime na mwambararie makiria na muhotanire. Thank you. Tulicemania hwaini thiini worship experience. Ngai amwike wega. God bless you. Nizizame uniokoe